mamwe ma maoni maria turagitanya tondu ndereti ire rarumirira haha uguo niki kiraria kingi thiini wa DCP tondu ne turakiguite murugamiri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga akigweta kaundu twiri uguo tutatu niguo na riu no tugukienda kumenya niki hihi kiraria kingi pamoja sana. Volunteer reporter Josephat Kithenji kuma kuria Tharaka Nithi, asante sana, na aria angi othe matwariirie tunashukuru sana sana sana. Ekatobe turore gatheti ya Daily Nation o tukirikagiriria neno ya The Standard he kaundu tukugwetaga kegemainie na uria kwina andu kwandikithio kuringana na ruria mundu akiri muno muno thiini wa ruhonge rwa SHA waituika ati kwina ndurire igiri cikoretwo cikiheo uritu muno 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 ruriri rwa Kalenjin na ruriri rwa Somali. Ndagweta uguo tondu uguo niguo gatheti yandikite no wega gukorwo actually kwina 43 tribes in the country. 43, yes. Yeah, 43 tondu hero riri rwirigite kwandikwo kuheo registration. I think ne metagwo atia maikaraga na ha kibira metagwo Nubians. Nimerega gwitikirwo ta rurire thiini wa bururi wa Kenya na ni wega bwana Kibani ati hingo ciothe mawira maragayo bururi-ini ri ratio ciria tukoragwo nacio thiini wa population yitu ri cikoneka nginya mawira-ini macio to gutuikaga ati rurire rwitu rukoragwo ruri ruingi kuria njera kuria moshari kuria kungi no gwakinya ni mawira-ini ri tugakorwo tutironeka wingi witu kundu kuu. Uguo waragania ni kindu kia bata na ni kindu gitumaga nginya bururi witike ta bururi no ukaheka gitio nuko gitambura nduriri iria ciothe ci thiini wa bururi ucio. Hena rogano rwi haha uguo na ruru tondu ni rwa kuria Naikuru ni tukuruhutia ti tondu twina unduriri wa Naikuru no ni tondu ona ukiumite ku no ugitwira niki kiraria kingi. Riu uhoro wigimainie na mugunda ukuhaniriire na Thingira wa Iregi kuria Naikuru niguo na mugunda uyu ni ukoretwo wina ciuria nyingi muno muno tondu kuragituika ati ni urakuruhanio na Governor Susan Kihika na family yake niguo na riu ugakorwo urehete uteti muingi muno na maundu makigimainie na ciuria cia kiwatho. Na riu Standard marauga atiriri, gatheti ino ya The Standard irauga ati ni hotete kuona maratathi makuonania ati kambuni ya Crown Freight Solutions iria koragwo ikuruhanitio na governor wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika na muthuri wake Samuel Buru nio megwateire mugunda uyu kana nio yegwateire mugunda uyu mwaka wa 2023 na ndui niki kirathi na mbere kigimainie na mugunda uyu mundu gwitwo Kimani. Bururi-ini wa Kenya bwana Kimani ri uhoro wa wigie migunda ukorwo willing buyer na willing seller utangikorwo ni mugunda wayukirio na njira ya ngungo tutingiuga ni maungumanitie no kungikorwo na wira muiganu ati mugunda ucio hi wari wa muingi mugunda ucio ndwoirwo na njira ria njega hindi iyo no tukorwo twina mwerekera mwega wa gukorwo tugitetia family iyo ya nene kuria gwitu Naikuru. Kiria hihi andu aingi a Naikuru mareyuria ni riri, hihi ni security ya Thingira wa Iregi tondu mukawa ucio wakitwo ni mukawa munene, ni mukawa wambatirite na iguru u ati mundu mukawa-ini ni ahota kuona kiria kirathi na mbere thiini wa Thingira wa Iregi. But bwana Kimani Thingira wa Iregi ri is a property ikoragwo igitiretwo na njira nene niguo and if tondu at least ni urakiuga ngwiciria ni ukiwonete ri agikorwo niguo uhana ri do you want to tell me State House yetekeririe mukawa ucio wakworo uguo makimenyaga ni security threat? Riu hau niho hararinga ni aya mahitukagia miako especially iri ethiururukiire Thingira wa Iregi tondu ndanaigua ati ona ngorofa ndingiakwo nene undu mundu ngorofa iguru ni ahota ku access kiria kirathi na mbere thiini wa Thingira wa Iregi. Hihi tutiuwi haha mbere uria heguthie no ni ndirona ta makinya mari riu mekuo ni makugitira Thingira wa Iregi o ate nginya mukawa ucio no kinya handu uyukio ni Thingira wa Iregi tondu ungituika ni a threat kuri such a facility ya bururi either ugurwo ni state ugituike party ya Thingira wa Iregi ugikaragwo ni agendi aria makigenda thiini wa state Thingira wa Iregi kana magikorwo hi makiri na matanyai maguthamia Thingira wa Iregi ukiume hau uri
uthi hihi mwena ungi toria ugitanyagwo no uthi kuria DOD no uthi Elementaita no uthi Naivasha tutiui wega mubango hihi wa thingira wa iregi mwena uriku tondu angikorwo nimetikiririe tondu ugiakwo makiri o hau thingira wa iregi na aria marugamagirira makiri o kuu uguo ndikuona uria metikagira no wakwo ngorofa ya mbere no wathi ya keri no wathi ya gatatu na nginya wakinya ni kurika hatari mundu uroria kiuria kuma thingira-ini wa iregi na riu hau niho kiuria kirokira kia riri ni undu ungikorwo ugikwo wina undu hithitwo na ringi hagakorwo hena cover ya mundu ungikorwo na hinya thirikari-ini no twanona na hau kabere andu aria mena hinya thiini wa thirikari makibend watho kwa njira imwe kana iria ingi tutiwe kana niguo guthiete kiria tugwika ithuĩ ni kwirorera tondu mateta already ni maikitio reke tuone makinya maria megukorwo magitacukio tondu nima thingira wa iregi ni ukoretwo wi threatened na mwaka wa muthemba ta ucio umakuhiriirie na ugakorwo wi uthiete na iguru hanene undu ati ni marahota ku access kiria kirathi na mbere thiini wa thingira wa iregi tareke hoe meciria maku tweheretie tutiramenya kiria giguthii na mbere and for sure no twage kumenya and also tweheretie the fact that ringi he maundu maria ringi makiandikitwo but just looking at that scenario alone meciria maku warora uguo ri we ndona ta hena kiundu kihithanitio haha ni tondu njikarite Naikuru kwa ihinda inene Bwana Kimani ri he miako yakwo ya kuhiria thingira wa iregi muno nginyona ndagia na guoya he supermarket ya Quickmart yakwo hau hena riu hoteli iyo uguo ndioi wega kana ni matanya meho magugathamia thingira wa iregi matuko meguka kana hihi ni gugagia ko ruthingo rumue na rwambatire na iguru rukigitire thingira wa iregi tondu no amenya maundu maria uraheana riu macio riu ni ma speculation iyo ni speculation tondu what I wanted to hear from you as a human being no ni ona nie ndarora uguo ri ndita mundu ndathikiriire ndathoma rugano ta ruu ri ni nguyuria atiriri nyumba yakwo kana mukawa wakwo oro thingo-ini rwa State House na yaraiha gukira State House no ikorwo na gutiri undu thirikari irauga no ikorwo hakorwo hatire na kiiho kiumbikanairwo no ikorwo party ya State House Bwana Kimani iwe gutigorwo atiriri ageni hihi athingira wa iregi ri magiuka matuike ni magawo koma ni marikuthia koma mukawa riku but that's a very local arrangement no gituikire ni part ya State House no, but okay I don't know ka nikiuriaga kwa hihi utaranyita well all that can happen na ndirori uguo tondu ni njui na njira imwe kana njira ringi ni ukuruhanite kana ni ukoragwo ringi wina ngwataniro na andu a kuria Naikuru warora uguo hatiri undu uhithitwo haha regardless of the speculation cia no guthio ciuria nicio nyingi Bwana Kimani tondu andu a Naikuru na wingi wao no ni marakorwo makiyuria ciuria o ta icio tureyuria mukawa wa neneha na wambatira iguru no kuhaniririe muno na thingira wa iregi ndukurehe thigithiko ndukurehe insecurity hari nginya president wa bururi wa Kenya hihi no agikorwo nake ni arakimenyaga kiria kirakwo na akorwo ni akihitukitie gigiakwo hakuhi nake na thingira wa iregi tondu nikuo agiikaraga hindi ria agicera mwena ucio wa Naikuru kana hakorwo hena matanya mukawa ucio ndagika ya mwisho ni ukagurwo no wamukirwo ni thingira wa iregi utuike part ya thingira wa iregi alright na kesho tutigire hau niguo no ciriuma nene niguo no ciriuma na aria maumaga nacio na no turigicimenya no ongirora ndeto iyo ri hau hena kaundu kahana ta kangibatara kumurikwo because I cannot ndumire githungu I cannot comprehend uria thingira wa iregi ungikorwo wi haha naguo mukawa wakwo haha ukarigadia na mukawa muthemba ta no na gutira makania no who is the owner but thingira wa iregi haha mukawa
nä tåthiä haha å guo thingira wa iregi Ũyũ wa haha angä korwo Nairobi. nginya gå kuhä rä ria thingira wa iregi kå rå gamwo hau å guo wanjagia kå rorwo na maitho Ũkoragwo weheretio aya magĩkorwo ihinda rĩu rĩothe ũrakoragwo gĩakwo hena mabundi hena rori irarehe mahiga arĩa irarehe material itirarehe some insecurity harĩ thingira wa iregi mũndũ gĩtwo Kĩmani. aya reke tweterere ciriuma nene na no tå rä kä menya ndeto må thia rä u ngathĩti ya Daily Nation tå kä rä kä rä ria nayo na ä rakä hena å horo wä gä mainie na å rä a gå koretwo na andå fraudsters tå ngä meta mä kora hihi ĩgĩkorwo atĩ nĩyo ĩrarun public service nĩyo ĩratongoria ũhoro wĩgiĩ ũheani wa motungata ma mũingĩ. Riboti ĩrekereirio nĩ kĩndũ gĩtagwo Kenya National Qualifications Authority KNQA ĩgagĩtarĩria mamwe ma maũndũ macio ũguo. Ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa ĩhetwo ũritũ mũno mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Ũmũthĩ anga kwĩna maũndũ maritũ mũno mũno marahithũrio nĩ riboti citiganĩte atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna ũhoro wĩgiĩ nginya fake academic papers nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo nginya mena desperation matete mwĩhoko rĩu mũndũ nĩ aretha wĩra rĩngĩ ndakinyanĩirie ikĩro rĩu ĩkabidi rĩu no ũthire wethe maratathi River Road akaheo matathi ma Google right so rĩu ũgakora andũ acio no marathiĩ ũguo makĩambatagĩra nginya ikĩro-inĩ cia ũtongoria thĩinĩ wa honge citiganĩte cia thirikari. So you can imagine motungata magĩtongorio rĩngĩ nĩ andũ nginya matakinyanĩirie ikĩro. What do you make of that? Hau niho thirikari ĩkoragwo ĩkĩogoma na ĩgakorwo ĩkĩgwa na ĩgakorwo ĩkĩgũithia structures iria tũkoretwo tũrũgamĩrĩire na tũgacikoria mĩaka mĩingĩ mũno yakorwo ĩkĩhĩtũka. Na nĩ ngũririkana hĩndĩ ya mũtongoria Mwai wa Kibaki rĩ, okorwo he kĩndũ ahete gĩtĩo nĩ institutions na structures cia thirikari na hingo ciothe mũndũ egũkorwo atakinyanĩire ikĩro no nĩ atuĩka nĩwe ũgũkorwo akĩrũgamĩrĩra motungata thĩinĩ wa wabici fulani ya thirikari. Hau noho motungata macio makoma magĩtharara makĩgwa ona ungumania ũgakorwo ũkĩingĩra. Ũguo bwana Kĩmani twagwo tũgĩkitĩra maũndũ macio tondũ nĩ njĩra ĩmwe ya Google na njĩra ĩmwe ya gũkorwo makĩrehe ungumania thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na hingo ciothe mawĩra makorwo magĩethwo rĩ, especially atungata arĩa makorwo magĩtungata thĩinĩ wa honge citiganĩte cia thirikari nĩ makoragwo magĩtio no nginya ũtimize mashati ma chapter 6. Ũkorwo nĩ wahĩtũkio nĩ rũhonge rwa EACC, nĩ wahĩtũkio nĩ rũhonge rwa mbira rwa borithi nĩgetha ũheo good conduct, no nginya ũkorwo ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa Higher Education Norms Board na no nginya ũkorwo ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa CRB. Angĩkorwo mũndũ ndegũkorwo athũrimĩtwo nĩ honge icio rĩ, ũtungata wa thirikari awona na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ angĩkorwo aingĩra hau we atakinyanĩirie ikĩro, we mwenyewe no egũthiĩ gũthũkia ũtungata ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩheanwo nĩ wabici ĩyo athiĩ gũikarĩra. Rĩu kũringana na riboti ya Kenya National Qualification Authority KNQA ĩronania atĩ andũ kana aruti wĩra 250,000 a mũingĩ arĩa metagwo civil servants makoragwo na maratathi fake ma gĩthomo. Harĩ andũ ũthuthuria ũngĩ naguo ũkonania atĩ harĩ andũ 20,000 harĩ cases 28,000 iria cikoretwo citwarĩtwo kũrĩa kwa National Examination Council, 91 kana 91 ici nĩ public institutions, 91 public institutions andũ nĩ makoretwo marĩ na certificate citakinyanĩirie ikĩro iria cia forge kana cia Google andũ 1,280 thĩinĩ wa 91 public institutions. Na ningĩ ũhoro ũngĩ ũkonania atĩrĩrĩ, andũ magana kana aruti wĩra 787 harĩ 29,000 thĩinĩ wa ministry honge cia thirikari na maũndũ matiganĩte megemainie na thirikari gwakorwo atĩ nao magĩkoretwo marĩ na fake documents. Rĩu koguo nĩ ndeto ĩronekana nĩ ndeto nditũ, ndeto ĩragĩbatara gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo. He hĩndĩ
gukoretwo kwina uhoro ucio wa kugeria gutengerania na andu aria mena maratathi ma Google na gwagituika ringi ni kuragikwo uthuthuria na andu ni maragithurimwo no ringi maundu maya ringi ni magithia magakioya ihinda rinene na ndi da understand niki gitumaga thirikari ikoya ihinda rinene gwika kaundu na niyo ina mahinya mothe niwe honge iria heanaga maratathi macio kana certificate icio ni cia thirikari uguo ndiagirwo ni gukorwo ikigonderera ndikuoya ikinya hau na hau no riu ngakiuria Bwana Kimani agiko twina magavana merikana ni mari maratathi ma Google no mari o wabici kuri na mbunge merikana mena maratathi ma Google na ni moire mwihitwa wa gukorwo magitutungata thiini wa mbunge aya angi tugukibera ni anini ri aria mena ikiro nene muno thiini wa thirikari aya makiri anini ri megutacukiri ikinya no na already example iria isetirwo ni aria anene ni example itari njega ngona ni turacokia bururi witu na thutha hindi ria turetikira ungumania wa muthemba ta ucio ukorwo ukiingira amu ciana twina cio thukuru cigugithoma kiri kwa ngikorwo ni iramenya uguthio River Road weyore iratathi utuike mubunge utuike governor utuike commissioner ngwiciria ni twago tuthinge mathenya macio matana tuika mianya minene. All right. O gatheti-inĩ no ũthiũ-inĩ wayo nĩ atĩ harĩ na ũhoro wĩgĩmaine na ũhoro wa mĩiyũro ya maĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria oro rĩngĩ gũkũ Nairobi nĩ kũronekanire gũkorwo kwĩna mĩiyũro ĩno ya maĩ mũthia-inĩ wa kiumia rĩrĩa mbura ĩrakiurire na rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ andũ matanyihĩire 60 nĩ makuĩte kumana na mĩiyũro ĩno ya maĩ gũkũ Nairobi. Actually over the weekend ni andu 60 guku Nairobi muthia-inĩ wa kiumia kuringana na ngathĩti ino karatathi-inĩ ga kerĩ na ga gatatũ kiumia kiu githiru naguo no twakionire uria maundu makihanire andu magikwama na gugikorwo kwina thina muingi muno nginya wa mithiire barabara ciarahite mai na maundu mangi matiganite na thina uyu ugathie na mbere na kwiyumiria na ningiona gukona kiuria kia riri thina uyu hihi ugathira ri tondu governor ndamuthikiriria kiaria na ceceni imwe araugire atiriri thina uria akoretwo kaunti-inĩ ya Nairobi no wa miaka igana rimwe koguo ndungiatherwo ukihonia na miaka 3 iria akoretwo agitungata ndakiehere wabici so aria mangihota guthingata thina ucio utakoretwo ukieherera miaka igana rimwe ri hethwo aria angi mena uhoti wa kweheria thina ucio tondu Bwana Kimani tutingiuga ati tugutura na thina ati tondu uria wikuo ni aratambura thina ucio ndungiehera aca nituike githurano kingi na turanie riu thina uria twinaguo muno Nairobi ni wa uhoro wa miyura ya mai kana mai macio ba muniko tugethe mundu gukorwo agitutungata na njira ya kando iria turatungatwo nayo tondu uhoro wa wigie mai macio ma guku Nairobi ni uhoro wa planning ati kuria mai magwo nuko makigera ni gwakirwo manyumba njira cia mai ni ciathingirwo na ona ithui a Kenya Bwana Kimani tondu ndonire ni nyonaga mundu ni anyua mai kana ni atheremende kana keki na ate iratathi kana ate shufa kuria drainage cia mai ciaguo nuko ikigerera we waruta wathinga mai kuria magwo guko magithie no niwe wa mbere kuga sijui one time ngando na no thingire miberethi kana njira cia mai ngwiciria ni tutuike responsible na ona atongoria nao metane symposium nete ataramu na nimekumuhe njira no ndakoneta agituikire we niwe mutongoria na aria angi matire na ugi wa hihi kumuteithiriria nete ya symposium ni agie na stakeholders involvement maikare thi na ikaria Nairobi ahuri biacara na nimekugia na njira ya mwanya ya kweherera maundu ta maya na ngakenda tondu no reke thiguria atiriri symposium ici ri wenda gutua citire cieko ni ciekagwo na kiria muno gitabuatagwo Bwana Kimani ni maumirira kana recommendations iria cikorwo cikiuma na symposium icio tugakorwo twetagirira o hindi ria mbura yanjia kuura tukanjia kuga ihe twenda mathina na ni gukora riu tuge mwaka uyu gutiagea
ona mwaka wĩrĩga no twari na maũndũ ta macio maĩ ma munĩko na no gwaikarĩrwo thĩ na no gwathondekirwo recommendation tũngĩreyũria atĩrĩrĩ recommendation iria ciathondekirwo ciĩgiĩ gũthaitĩra maĩ maya ma gũkua andũ mwaka ũcio mũhetũku rĩ nĩ ciekirwo implementation nĩ yekirwo ikinyĩte ha tondũ tũngĩreka monitoring and evaluation na ngakenda to tarĩu kũrĩa gwitũ Naikuru tarĩu kũrĩa kwanyu Thubukia ndĩronire governor nĩ yakire daraca iretwo Kaviriria bridge arathiĩ kũrĩa Soid arakire daraca arathiĩ kũrĩa Rare nĩ arakire daraca ona harĩ ĩngĩ ĩrarugũririo mũthenya wa ira iretwo Soimet bridge ya gũthiĩ kũrĩa mwena wa Ng'ambo nigetha rĩrĩ andũ madignify mĩtũrĩre yao na makorwo makĩgerera igũrũ wa maĩ na daraca ciĩna hinya twanate ciana cigĩthiĩ cukuru igatuĩka nĩ ciakuo nĩ kĩguo twanate atumia magĩthiĩ mĩgũnda kana makiuma mĩgũnda magatuĩka nĩ makuo nĩ kĩguo nĩ tũrorei gũthiĩ na mbere rĩ nĩ makinya marĩkũ tũkuoya mekũrĩa mbeca cigana mekũrĩa ihinda rĩigana atĩa no tũtigĩrĩre atĩ Akenya nĩ magĩa na mĩikarĩre mĩegega. Alright. Na rĩu no tũragĩthiĩ na mbere ũguo twetereire mũmbunge mũtumia kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ gũkorwo akinyitana hamwe na ithuĩ nĩguo tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũteti wa kĩama kĩa DCP. Nĩ tũgũgĩtanya nĩ gũgĩkorwo akĩingĩra studio o ndagĩka oro yothe kumanagia na rĩu ũguo. Reke tũrore rũgano rwĩ haha karatathi-inĩ gaka na ka ngathĩti ya Daily Nation ũhoro wĩgĩmainie na haro ici cikoretwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. Haro ya Russia na bũrũri wa Ukraine na nĩ gũkoretwo kwĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno wambatĩrĩte gũkũ Kenya tondũ anake makoretwo makĩrutwo gũkũ magatwarwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia makĩrwo atĩ mathiĩ kũheo mawĩra ma gũtwarithia ngari magwĩka atĩa no makinya kũrĩa magathiĩ marorereirio kũrĩa haro-inĩ na magatwarwo kĩndũ gĩtagwo frontline haro-inĩ kũrĩa Ukraine. Aingĩ ao nĩ magĩkoretwo magĩtarĩria mĩtangĩko na mathĩna marĩa maragerera na amwe magagĩkuĩra kũu ũguo na magĩkua gwagĩkorwo atĩ nginya mĩĩrĩ ĩyo ndĩngĩhota gũcokio gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tuonire igongona rĩrĩgĩte kũhanĩka na haha Ndeia rĩa bamĩrĩ ĩmwe ĩrakorirwo ĩgĩthika mũhiano kana ĩgĩka mathiko ma mũhiano tondũ mwanake wao akuĩrĩire kũrĩa na nginya njĩra ĩrĩa maramenyithio nayo atĩ mwanake wao nĩ akuĩrĩire kũrĩa ũgakora nĩ njĩra ĩtarĩ na ũmũndũ oro na hanini. Rĩu minister munene na ũrĩa nowe minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi hwaĩ wa ira nĩ aragĩthire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia arĩ na batoni ya ataaramu a maũndũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ngwatanĩro cia kĩmabũrũri nĩguo makorwo makĩgeria kwaranĩria na bũrũri ũcio wa Russia na kũgeria gwetha njĩra ya nĩ atĩa hihi maũndũ maya mangĩkinyio mũthia na anake arĩa makomĩte kũu ũguo makorwo atĩ nĩ makũgĩa na njĩra ya kuma haro-inĩ ĩyo na magĩcoke gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩu Musalia nĩ akĩrĩ kũu ũguo bũrũri-inĩ wa Russia na matanya ma atĩ nĩ egũka na kĩhonia kĩa mathĩna maya marĩa makoretwo makĩgũmĩra a Kenya nginyagia gwakinya gĩkĩro atĩ a Kenya amwe rĩu kana tuge family ici nĩ ciambĩtie nginya gũthiĩ gũtabania mĩrũrũngano magĩtetia nĩ atĩa nginyagia visa ici ciraheanwo nĩ atĩa agent aya mataramenya kana makĩheana kana makĩrekereria ciana ici cigagĩthiĩ mwena ta ũcio ũguo wa Russia ciũria nyingĩ cigagĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Nĩ ũrona ta kĩhonia rĩu gĩkuonekana eventually. Bwana Kĩmani ũhoro ũcio ũratũririkania ũhoro wa slave trade tondũ ũguo a Kenya kana Africans manyitagwo mĩgwate magatuĩka a gũthiĩ kũrutithio mawĩra matarĩ na mũndũ thĩinĩ wao atĩ a Kenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maragucĩrĩrio makerwo mathiĩ kũheo mawĩra ma bata angĩ makerwo megũthiĩ gũtuĩka matereba angĩ makerwo megũthiĩ kũruga angĩ makerwo megũthiĩ kũruta wĩra wa security no makinya kũrĩa magatuĩka nĩo maratwarwo front line cia mbara magatuĩka nĩo ngo cia thigari iria ingĩ kana batoni kana mbirarũ cia mabũrũri macio a Kenya matuĩka nĩo marakuĩra battlefield-inĩ cia mũthemba ta ũcio. Nĩ ũhoro wĩ thoni nĩ ũhoro wĩ kĩeha tondũ gũkora arĩa maramatwara kũu nĩ gũthũkũma marathũkũma na mĩoyo ya andũ acio na nĩ ũhoro wagĩrĩirwo ndũko ũkĩrona njĩra tofauti na nĩ ngũhoya Minister wa Interior ona ũguo auga Minister mũnene Musalia Mudavadi marũmbũiye ũhoro ũcio na njĩra ndikandikĩru na maũthũrime na njĩra nene nĩgetha mamenye kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ nĩ aya maratwara
a Kenya magatuĩka nĩo marathiĩ thĩinĩ wa battlefield cia Russia. Ti ũhoro mwega atĩ gũtukinyage family irathika mũhianano tondũ mwana wao ndaroneka kũrĩa athire na kũrĩa orĩire na kũrĩa akuĩrĩire. Ti ũhoro mwega ona hanini, na nĩ ũratutunya ũmũndũ na ũgatutunya dignity na ũgatutunya rights citũ ta a Kenya. Nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩritũhĩra family nyingĩ mũno tondũ rĩu rĩrĩa mũgũgĩkinya handũ atĩ nĩ mũraigua nĩ mũra-communicate na mwana wanyu, all of a sudden mũkaigua communication nĩ ora, nĩ ũhoro wĩkĩha mũno. All of a sudden ningĩ mũkaigua nĩ mwamenyithio nĩ arahurũkire na mũtikona nginya mwĩrĩ ũcio wa kũmũthika. Nĩ ũhoro wĩkĩha mũno. No ũhoro wa gũgĩtanga ngoro cia andũ aingĩ, na nĩ tũkwĩhoka atĩ minister wa maũndũ ma nja ma bũrũri nĩ egũkorwo akĩgeria gwetha kĩhonia kĩa ndeto ĩyo. Nĩ tũratanya atĩ wona macoka nĩ tũgakorwo tũkĩaranĩria na PS wa Foreign Affairs ũrĩa marĩ nake thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo. Nĩ tũgakorwo tũkĩaranĩria nake oro haha nĩ atĩa kũrathiĩ, nĩ makinya marĩkũ moya nĩgetha magitĩre maũndũ macio matige gũthiĩ na mbere na gũkorwo magĩthũka makĩria. Alright, karatathi-inĩ ga ikũmi ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation nĩ ũhoro wĩgĩmainie na ũteti wa mwena wa mũng'ethanĩro, na mwena wa mũng'ethanĩro ũrauga atĩ ũroria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũkorwo ũgĩthura kweheria Ruto, magakorwo magĩthura kana mũingĩ ũgakorwo ũkĩyumĩria kweheria Ruto thĩinĩ wa gĩtĩ President William Ruto gĩtĩ-inĩ mwaka wa 2027, nĩguo hihi maũndũ ta ma kĩrĩa marakiuga nĩ state capture makorwo magĩthira na maũndũ mangĩ marĩa maragĩkuruhanio na ũtongoria wa President William Ruto ihinda rĩrĩa akoretwo akĩrĩ wabici-inĩ. Rĩu atongoria aya arĩa marakĩaragia marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a igongona-inĩ rĩa kanitha nĩ marakĩũria mũingĩ ũgakĩyumĩria na njĩra nene gĩthurano-inĩ kĩu nĩguo magĩkorwo makĩeheria President William Ruto kuma gĩtĩ-inĩ. No ona makiugaga ũguo, kĩũria kĩrĩa Akenya maragĩthiĩ na mbere na kwĩyũria nĩ kĩa nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ ũguo hihi mwena wa mũng'ethanĩro ũrũgamĩte atĩa, maũndũ mao magĩbangĩte atĩa, na nĩ atĩa marĩgĩcoka gũikara thutha-inĩ ũteti-inĩ wao, na kana hihi nĩo makĩrĩ na kĩhonia kĩrĩa rĩngĩ Akenya mangĩkorwo magĩgĩetha. Warora ũteti wa mũng'ethanĩro ũrona ũhana atĩa? Bwana Kimani, tũrĩ Akenya rĩ, he handũ nyonaga tũkĩhĩtia atĩ tugaga mathĩna marĩa mothe twĩ namo kĩhonia kĩamo no gĩthurano. Twĩna mĩeri mĩingĩ mũno mbere ya tũthiĩte thĩinĩ wa gĩthurano, arĩa amwe maratũtongoria na gũtwĩra ũhoro wa mũng'ethanĩro na ũrĩa makeheria William Ruto nĩ ambunge, nĩ maseneta, nĩ magavana, wenyewe na itemi rĩrĩa manyitĩte rĩa ũtongoria thĩinĩ wa honge citiganĩte rĩ, nĩ atĩa o mareka. Nĩ tondũ maũndũ marĩa mamwe maratũhinyĩrĩria nĩ maũndũ mangĩtatuĩrwo thĩinĩ wa mbunge, nĩ maũndũ mangĩtatuĩrwo thĩinĩ wa kanjũ ya magavana, nĩ maũndũ mangĩtatuĩrwo thĩinĩ wa senate. No ũrakora handũ ha mambe manyitane matware miswada mbunge-inĩ ya gũkorwo ĩgĩteithia Wanjikũ, no kuga ũhoro wa mwaka wa gĩthurano kĩa 2027 kĩrĩa gĩkũraihu mũno na ithuĩ. Nĩ twambe tũrore nĩ makinya tarĩu basarĩ icio irora tondũ irorĩra kũrĩa NGCDF iria irũgamĩrĩrwo nĩ ambunge rĩ, irora tondũ President William Ruto gĩtĩ-inĩ, irora tondũ nĩtwagĩte ũrũgamĩrĩri mũiganu na waragania mwega thĩinĩ wa honge icio cia ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩa thirikari. Ũguo nĩ tũthondeke harĩa tũngĩhota o tũgĩetagĩrĩra gĩthurano kĩu kĩa 2027. No ũkorwo wĩ fair ũkiuga atĩ hihi kwa mũhiano atĩ maũndũ mabatiĩ nĩ gũkorwo magĩthondekerwo kũrĩa thĩinĩ wa mbunge, na hau gabere tũkĩaria nĩ ngũiguĩte wa gweta wauga atĩ mbunge nĩ etĩkĩrire kũramatwo nĩ thirikari, nĩ executive. Rĩu ĩyo nĩ weakness ĩrĩa ĩmwe tũkoretwo twĩnayo thĩinĩ wa mbunge ĩyo, tondũ mũndũ ũrĩa nĩoire Bibilia na akiuga nĩehĩta nĩ egũtetera na katiba ya Kenya, wahota atĩa kũgũithia mwĩhĩtwa woire ibuku itheru either Korani kana Bibilia no ũkĩhĩta nayo atĩ we nĩ ũkũramata watho, ũcoke gũka gũtwĩra atĩ nĩ tweherie mũtongoria wa bũrũri eherei.
ati nigetha bururi wagire na we haria urugamirire haria woire mwihitwa urugamirire no gomirie ugituika we ni ugwathwo ni mundu kiumbe handu ha gwathwo na gutungatira katiba ya Kenya. Ngwiciria andu ni matie mihitwa bwana Kimani oath of office ni kindu gia bata muno na ndiwe niki andu moyaga uhoro wa mwihitwa na njira huthu guo na nikio wonaga andu a marikia kuma iturwa iria mako magitungata angi migendere yao ni cenjagia na njira nene muno na muno ti kwagira yagiraga ni guthuka ni gukorwo ni mekire maundu mogomanite na mihitwa iria marire hindi maikireire iti cia utungata wa bururi. But again kwa muhiano ta riu tondu ndaigua uga ati tuna mieri maingi tigarite and it is actually right. Mieri ni maingi tigarite ya mbere ya githurano tutingituika tugweterera maundu ma tukamathondeka hindi yangi ucio metereire kweheria ngire makwehera. But let's also ask agikorwo turauga twina mieri maingi tigarite ri why didn't we have the same argument riria for example President William Ruto ambiriria campaign 2019 I mean after 2022 sorry niguo ndakongiuga atiriri andu ni marateaniria motungata maria already tumanengerete magatwira horo wa githurano nigetha turiganirwo ati mari wabici ni turamariha gutire utaro ya mushahara o mweri ni undu wa motungata maria twamanengerire no maratwira ati kihonia gia bururi ri ni githurano na githurano ki mieri mingi muno yehitukite magwo no gukorwo magithondeka tukamaigua thiini wa kamite cia bunge magitwira ihi haha tuguthio no haha tukurunga no watho uyu to niguo urahinyeria Wanjiku tukuthondeka no tukura mato no tutwira ati maundu mothe tugweterera githurano bwana Kimani no riu ri bwana Kimani you see we have to be fair to our country. President William Ruto ni areka campaign no tuge ni areka campaign no it's either ni areka kana ndareka no tuge ni areka campaign tondu akiri na itanya ria gwacoka gitini giake no ngirora njira iria areka campaign nayo ri haria mbere ari mundu wa ciraniro riu arathie kundu akauga haha ndikwiranira ringi wironi wanjiririe oka gwitu akauga farariro ni thi na mbere athi kuria Mount Kenya akauga fara mau ni thi na mbere tondu nake ni arerwo ni andu we ndugoke gutwirira hagutwirira wanatwirira riu turenda ciiko uguo ageka campaign neke ya ciiko ri akenya nio maragunika. Okay, up to that point riu hena mahitia mariku agiko president ni areka campaign na njira yo areka nayo naguo mung'ethaniro wike campaign and considering in mind yes okorwo ni ta bunge oragweta abunge ona mathie matindike undu hihi wena agenda already ratindikwo ni thirikari na eventually thirikari ringi niyo irakari the day na mwena uyu wa mung'ethaniro ri ona actually ndukiri na budget menayo compared to president niguo so why does it look like mwena wa mung'ethaniro ni urakionekana ta urahitia na gwika campaign no president ndarahitia? Ngwiciria kiria twagwo ni gukorwo tukiona kuma kwe mung'ethaniro ni tuone niki giki mena kio alternative niki giki mena kio mugaru na kiria kirekwo ni thirikari na tungikionera ku tungikiona kuringana na matanya maria menamo maria maratwara thiini wa bunge maria maratwara thiini wa senate mendekithia maria menamo ri ni maroneka hihi mari megega gukira mutaratara iria irahuthirwo ni thirikari iria igitiini uguo twaguo ni uko tukiona kamiti cia bunge kana ngwataniro ya mung'ethaniro igathondeka abunge ao magathie thiini wa mucemanio na makaumirira na mendekithia maria turona memegegai gukira mitaratara iria irahuthirwo ni thirikari iria igitiini hindi no tuone twina a responsible opposition to kuhura iboko aca reke tuone reke mathondeke kindu tungita an alternative government ati tuone na nima aya menjari mangingira hana no matuthondekere tondu mena ng'ania ni turaiguire akiuga kana akiendekithia maundu megega gukira maria marekwo ni thirikari iria igitiini taru twaigua horo wa basari uria yurite korwo twina mubunge uratwira
nigetha tuthinge mathenya maya ri tondu next year nigukaheanwo basari bwana Kimani na ndigukorwo etereire githurano kia 2027 gika mbeca icio cikaheanwo ningi twate ndona turateire 1.5 billion na basari twetereire gwate oingi tondu tutire na githurano tutieheretie president William Ruto giti-ini abunge ni matiga gutukua wana ni mathie no ti abunge mararia no ni mbeca ici iraheanirwo ite-ini cia bunge iraheanwo ni NGCDF no what we are talking about the question of whether hena mahitia mariku mung'ethaniro gukorwo ukiaria maundu maria mararia kwa muhiano ta gukiuga ati hihi president William Ruto ni agibatie ni gukorwo akiherio giti-ini and it is as a result possibly ya rege analysis iria magikite na makakiona rege ta rege gutakire na wira urutitwo na ne tuiguite makiuga kwa muhiano ta riu SHA rege ndikoretwo system ina waragania ukinyaniru na maundu ta macio guo at some point gugatuika kwena ciringi bilioni 11 ciora niguo system iyo yenyewe yathondekirwo na ciringi bilioni 104 niguo na magakiuga maingirari macio ucio ni undu mwe ringi wa maria mangika ndui no ndike mathikiriirie ucio ni undu mwe wa maria mangika atia mangikorwo magicenjia isn't that an agenda ni agenda njega no ni twaguo tuone makinya mariku maroya ni ngenaga muno ni guthikiria mubunge wa Kiharu witagwo Ndindu wa Nyoro tondu aheanaga alternative ati haha murathio no mutiagwo ni guthio magwo ni kugera njira ino na maumirira maya mungiona mugerete njira ino ri ni maya na maya to kuhura arahura na akaheana alternative. So in that case re alternative icio ni cioyagwo cingĩiyũkio na njĩra ĩgwete na iciĩkĩrwo lobbying ĩna hinya nĩ ikũiyũkio nĩ andũ aingĩ to ta rĩu rĩ Ndindu wa Nyoro no age gũkorwo akĩhingia maũndũ marĩa arakorwo akĩgweta gwake kana ona thĩinĩ wa mbunge no Akenya nĩ marona mũndũ wĩna meciria tofauti na arĩa angĩ nĩguo rĩu tũrorania atĩrĩrĩ tondũ we nĩ arakĩhũra rĩ na akaheana alternative rĩ na thirikari ndiroya alternative ici ire so how then do we say for example ta kirigi ndangĩkorwo na right ya kuga president ni akieherio korwo ndarakĩoya alternative iria ciraheanwo nĩguo ndakorwo ngiuga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ onanie na example harĩa aratungata Ndindu wa Nyoro nĩ mũmbunge wa Kiharu nĩ tuonete marĩa areka eta mũmbunge wa Kiharu nĩ tuonete mathukuru marĩa araka nĩ tuiguĩte mũgaire wake wa NGCDF ĩyo ndinaigua wa gweta Kiharu hĩndĩ ĩrĩa wathoma icigo cia mbunge iria ciungumĩtie nĩ tũgĩe na example we ũrenda gũtuĩka an alternative leader mũgarũ na arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari reke tuone tofauti yaku na arĩa angĩ. So if for example we kĩra iratũ-inĩ cia atongoria a mũng'ethanĩro and if actually tondu I think ndagũthikĩrĩria ũkĩaria nĩ ndĩraigua nĩ toretĩkanĩria na ũhoro wa atĩ mbunge nĩ compromised in one way or the other nĩguo so ta we kĩra iratũ-inĩ cia atongoria a mũng'ethanĩro either Rigathĩ wa Gachagua Kalonzo Musyoka na atongoria acio angĩ nĩguo what alternatives would you have yes tofauti na iria maraheana tondu okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ ũkũigua nĩ maragweta Matiang'i nĩ akoretwo akĩaria ciĩgiĩ gĩthomo na njĩra nene okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ta SHA ĩyo twagweta okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania in fact I remember he hĩndĩ nginya mararĩtie ũhoro wĩgiĩ ta rĩu gũthondekwo kwa infrastructure fund ĩno so ta wĩkĩra iratũ-inĩ ciao ũnjĩre how different would you do it ũndũ ũmwe ingĩka Bwana Kimani na ndonire ũgĩkwo nĩ Mwai wa Kibaki hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ gũthondekaga caucus cia ambunge a mũng'ethanĩro na gũthondeka nĩ mateta marĩkũ megũtwara thĩinĩ wa mbunge kana nĩ megũthikĩrĩrio kana nĩ mekũhĩtũka kana matikũhĩtũka no nĩ tũmaigue thĩinĩ wa mbunge kũrĩa maratungata mũthenya wa ũmũthĩ na mena hinya na authority ĩrĩa tũmahete na kura citũ atĩ no mũtware mũswada thĩinĩ wa mbunge ũhĩtũke kana ũrege no tuone nĩ mũrageretie na njĩra nene mũno gũtetera Wanjikũ nĩ tuone na njĩra nene nĩ mũrahota gwĩta nginya experts makamuonia
irima rĩrĩ mũrĩrĩ nĩgetha mũhote kuma rĩ mũgwĩka ona nona no to kugaga atĩ ũhoro wa gĩthurano aca nĩ tũgĩe na caucus cia ambunge andũ maraikara thĩ tarũ tũtigũthi mwaka ũngĩ na tũgũthondeka budget tugacoka ningĩ tuigue atĩ nĩ mararegana na budget na tũtiguĩte nĩ maikare thĩ matũthondeke an alternative budget. But the question is, yes, is it just a matter of gũthondeka na nĩ kĩndũ nginya gĩtakahũthĩka? Do we have that kind of democracy in this country where ati opposition no moke na idea na thirikari yoe idea yo without minding whether opposition nĩ ĩkũheo credit kana ndĩkũheo? Rĩu hau nĩho tũrabatara tũkũrie na tũremere democracy itũ atĩ to nginya tũkorwo atĩ twĩ gĩthurano-inĩ nĩgetha nyamũkĩre idea cia Kĩmani to nĩ njegega gũkĩra ciakwa. Thirikari onayo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthũrima maũndũ maya mararehwo nĩ the alternative government. Opposition yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtwo an alternative government, to kũhũra to kũoppose maũndũ marĩa marakũria rĩ, agenda iria mararehe thĩinĩ wa mbunge rĩ cingĩtuĩka adopted rĩ no itũkinyũkithie makinya megega na tũkorwo tũkĩgacĩria thirikari hĩndĩ ĩno twĩ ũtungata-inĩ. Gwĩcia tũngĩkũria democracy itũ ikinye gĩkĩro ta kĩu no tũkorwo tũgĩteithĩka hanene mũno ta bũrũri. So president we nĩ akoretwo akĩaria ũhoro wa gĩthurano away from campaigns? Ndigwĩte akĩgweta ũhoro wa gĩthurano no nĩ akĩraga andũ a opposition nyinyi hamwezani na mimi. Rĩrĩa president arauga akamacindana milioni makĩria ma 3, is that not gĩthurano? No gĩthurano no harĩ ũndũ mũngenagia na president milioni ici 3 akaruta kũ? Ũgakora aracera kũndũ andũ matarĩ mona thitima akamekerera thitima, kũndũ andũ matarĩ mona bara kana population yao nĩ nini atatarwo na gũkũ athiĩte Gĩthumo akayũkia constituency yo yarĩ ya Raila, ũgakora andũ matarĩ mona thitima nĩ mekererwo thitima kwao, andũ matarĩ mona bara nĩ mekererwo bara kwao. No ũgakora ambunge aitũ handũ ha gwĩta mũtongoria wa bũrũri maikare thĩ nake mamenye nĩ gabara karĩkũ kana nĩ maendeleo marĩkũ megwĩkwo kwao, ona kũmũhũra andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkũraihu mũno na angĩkorwo gũkuhĩrĩria mũtongoria wa bũrũri nĩ gũgũtũma maũndũ marĩa mũbangĩte kana me mĩbango-inĩ ya thirikari ĩthiĩ na ihenya rĩ mwagĩte no ũndũ wa haro mũtiĩnyihie. Bwana Kĩmani, I think this maũndũ mamwe rĩngĩ nĩ magũgĩbatara gũkĩigwo into perspective we nĩguo ta rĩu rĩrĩa ũrauga atĩ ambunge aitũ I quote iciugo ciaku rĩ nĩ marahũra thirikari rĩ, I think around that yes. Wa mbere ta thiĩ kaunti ya Kiambu nĩ ambunge igana makorwo mwena wa thirikari. We have around 12 constituencies I think in Kiambu, 12 or thereabout. Nĩguo nĩ igana me mwena wa mũng'ethanĩro. Nĩ kwaria tũraria nĩ igana nĩ anini mũno actually ngwĩciria nĩ terĩ kana 3 nĩguo out of 12. Thiĩ kaunti ya Murang'a nĩ igana, another 2 or 3 out of around I think 9 or thereabout. Thiĩ kaunti ya Kirinyaga nĩguo nĩ angĩ terĩ ũguo kana 3 arĩa marũgamĩte na nĩ marang'ethera thirikari, aya angĩ othe nĩ arĩa me thirikari-inĩ. Thiĩ kũndũ ta Nyeri, do all your mathematics in all those counties ũgũkora out of county ng'ima rĩ nĩ ta mbunge terĩ kana 3 me mwena wake wa mũng'ethanĩro. So then how do you come up with a conclusion atĩ ambunge nĩ marahũra thirikari and possibly nĩkĩo rĩngĩ kĩrĩa ũthiĩ na mbere rĩngĩ na ambunge arĩa aingĩ me thirikari-inĩ ngwĩciria nĩ magĩrĩirwo nĩ rĩrĩ nĩ magĩrĩirwo magĩe na ũnyitanĩri wa mũthemba mũna, ona kana nĩ anini kana nĩ aingĩ nĩ magĩe na kũnyitanĩra na gũkoragwo magĩtia maendeleo marĩ hamwe na matige kũira makinya kana nĩ manini kana nĩ manene magũtacũka mathiĩte na mbere gũkĩra gũ stagnate nĩ kĩndũ kĩ goro mũno, tondũ gũkora Mũkenya areterera atĩ o hĩndĩ ya gĩthurano nĩrĩo akahota actually ti gũkinyũkia agakinyũkia nĩ kũrehe mũndũ ũngĩ ena matanya ma gũkinyũkithio, ũguo kaba ikinya inini rĩthiĩte direction ĩrĩa yagĩrĩire gũkĩra kwaga gũkinyũkia ona ha.
Rĩu I think that's a ne debate ĩngĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũritũha nĩguo tondũ rĩu angĩkorwo president we nĩ aretĩkĩrio ahũre campaign na akĩhũthĩre ũhoro wĩgiĩ nginya ta rĩu influence ya mbeca tondũ nĩ tũrakĩona rĩngĩ project ici igĩtwarwo gũkũ na gũkũ nĩguo aya ndacoka nĩ ndaigua wagweta ũhoro wĩgiĩ ta rĩu president gũthiĩ kuoya constituency ĩrĩa ya Raila Odinga na maendeleo makanjia kũingĩra kũu thitima na kĩ does it mean bũrũri ũyũ nĩguo mũndũ akorwo akĩamũkĩra ũthii wa na mbere no nginya akorwo thirikari-inĩ to nginya bwana Kimani na nĩkĩo tũrauga tũkũrie democracy na ndĩrakena mũno nĩ Raila Amolo Odinga hĩndĩ yarĩ muoto tondũ democracy itũ especially hĩndĩ twarehire ũhoro wa devolution twaugire maendeleo mathiĩ mashinani no ngaigua kĩeha mũno atĩ kwĩna regions imwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya atĩ atongoria hao ti governor ti senator ti ambunge matũraga gũkũ Nairobi no matitwaraga maendeleo mashinani maendeleo marĩa matwarĩte mashinani nĩ magwaka ngoroba ciao kĩũmbe ũguo handũ ha ma-devolve hinya na utongoria na uramati na utungata ni gwitungata o enyewe ngwiciria ni kwaguo na bunge yo nyene ithondeke njira kana watho wa gutigirira ati amwe ao aria maramathukiria utungata ni mehera thiini wa utongoria to crowds ile ya constituents kurikola bunge yao angikorwo ni mona umwe wao ena mitugo ta iria tuonete ya mubunge akoya indo iria ciaguo nuko igithie gutungata gwake ageyakira ngoroba guku Isiri agakuhiria we Nairobi micamanio yothe ni yokaga no gwake thibitari giakwo Ndaraka cukuru giakwo Ndaraka ciana cigituika cia guthie mathukuru ni arenda cia gwake ithie kuria kungi abunge ao makite mathukuru megega handu hau niho harehe utiganu bwana Kimani na niho ndirauga atiriri to nginya tweterere githurano nigetha tweherie ironda ici hema ndina wira hema kinya mangioywo especially makiwatho na wani ene guthondeka watho magirirwo ni gukorwo magikinyira andu aya maraungumia andu aya marathukia indo cia muingi andu aya maroraga devolution tutigetera ati githurano ati nikio gikeheria maundu macio marathukia devolution aca itweheria president ye no abunge aya especially acio maragwetwo a North Eastern mathio na mbere na maundu mbeca iria irahuthika North Eastern ni ciakwa nawe bwana Kimani ni igoti riakwa nawe uguo tutikarore ati ni region ni tuone ati ni mahoro mathondeketwo makuhorokeria indo cia muingi Do you think president ni arahuthira influence ya mbeca agika campaign in the manner that arageria gutake advantage ya mung'ethaniro nduri na budget? Influence ira ndirona president ya nayo ni gukorwo ati we ena matanya ena mitaratara na mitaratara yo ri abunge no magaire mitaratara yo mbeca agacoka agatuika no uramitongoria na githi kwi muingiri we ena ciugo iratwarana na mitaratara iria tondu gutire tiwe wigaire tiwe ugite barabara ya rironi igairwo mbeca cia gwakwo mitaratara ya guthondeka budget ithondekagwo ni abunge aya uguo matingiuga ni ara favor kana ena mbeca arahuthira matamwitikiritie akorwo agicihuthira no abunge aya githi ndari na control yao na thina tiwe thina ni abunge na hinya na Wanjikũ amenyagirire muno hindi aratuma mundu thiini wa bunge akorwo akimenya aratuma mundu wa muthemba uriku aratuma kanyoni muthemba u kana kari gucagio na guku gakerwo we ndugathikiriria Wanjikũ uria waguthurire nie ni ndina hinya thikiriria uguo thina munene ugacoka kuri Wanjikũ tondu nake agithura mubunge na agithura governor agithura senator agithura women rep he kiundu giukaga gikamuhenereria agatiga kurora maundu maria akorotwo akimenya ati na Kimani maundu ma CDF ndatwaraga wega no gwikinya ni hindi ya githura no kaigua kaba Kimani tondu CDF tutiagaga basari no marariraga hinda tutwaraga wega ndiwe ni kigiki giukaga especially thiini wa mwena wa kirima he kiundu giukaga gikaheni andu magathura andu aria matari na wigiririku magathura andu matari na waragania magathura andu matangihota kwirugamia na decision ciao andu farm
na hau kabere twanakona atongoria twendete wakora guku Kiambu kwanyu ni kwani na mundu etagwo Muite kuria gwitu Naikuru kwani na mundu etagwo Mirugo wa Kariuki ati mundu ni ari na murugamo ati ona angiaririe mutariho akimutatera ona mutariho na atamuritie ni mwamenyaga mundu ucio ndangimogomia na ndangimutwara uru ni gwiciria ni twaguo tugie na ihinda na turi okuraihu na githurano ri andu ni matigio kuuga uhoro wa one term matigio uhoro wa kuuga uhoro wa two term ni marore ni mathukie na macunge andu ni aya mena wigiririki wa utongoria tondu utongoria ti kindu gia guthakwo na kio Bwana Kimani ni turona maundu maingi muno magibasha ni undu wa utongoria but wa mwega ni uciro ta muru niguo don't you think thirikari ni igibatie kwamba gugitiga ginya siasa icio cia two term ukaigua ginya president ni ara lead chorus ta icio guo deputy president niguo don't you think thirikari ni ibatie gukorwo ikionereria kiega niguo etukiuga niguo ruma kihote gukiorota mungethaniro niguo ningiuga kambini iria njega na na waragania na wigiririku ni kuhingiria Wanjiku ciraniro iria weranire hindi ria wethaga utongoria ti kuga uhoro wa two term aca thau ni ngenaga kuria gwitu thiini wa Naikuru uigua governor Susan yauga ni ndamwirire dispensary ndaga gukorwo ndimithondekete ngamikira aruti a wira ngamikira ndawa mutikana thure ringi uguo kuhingiria Wanjiku matanya maria kana maundu maria ehokete hindi ria akuheaga kura iyo niyo kambini ira njega muno Bwana Kimani especially aria mayori utongoria-ini muthenya wa umuthi tigai gutira gwitira uhoro wa two term thiei muhingie maundu maria mwerire Wanjiku na two term ni kaingire itaigutinda ikiariririo muno. Alright, ndenda twambe tuikirie oro hanini niguo na ngwenda kurora ndumiriri iria cingikorwo citumitwo guku thiini wa studio ni tugutanyite mubunge murugamiriri wa atumia mundu gwitwo Jerry Maina mweshimiwa ni ukorwo akinyite na ni turakimenyithio akirio njira-ini ni tugukihoka ati ni egukorwo akinya hihi ikereka riri ritanathira no reke twambe tuikirie oro hanini mwirori wa Kameme TV ni tugukorwo tugicokereria ihinda ritari coho niguo tukorwo tukiarĩria maundu oro mangi ni tukuhutia hanini ciĩgĩmainie na uteti ucio wa DCP ihinda ritari kunene twambe tuikirie ni turacokereria. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227 # Woza moka laizwe kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Na niye Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumadha kede cia hwaine kinya saa 11 cia hwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwabererio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kere, tukaigira thiini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatu ni Wagwa Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo.
tugacoka makinya merĩ na thutha #TBTV #Ciaugavere nĩyo Throwback Thursday. Keng keng. Na woga tano toka malo.